Mubango wa thirikari ya Nairobi wa kunyihanyihia muhatikano ukwambĩrĩria ihinda-inĩ o rĩothe no ũgarũrũku wa mbere ni kuruta matatu mucii wa Nairobi kuga atĩ athii rĩu marihambagira Ngari na kumĩra Muthurwa, Ngara, Reri na Kencom. Turenda guthamia andu a matatu kuma CBD na bodaboda, koguo no turathi na mbere na operation iyo, no twambite kumakira kuria meguthamira nigetha tuona ni kwagirire tumeherie tumaingate town. Ikinya rĩngĩ rĩoetwo nĩ mũmori wa ibanda na thirikari ya Gavana Mike Sonko iroiga nĩ amenyithĩtie anyiti itemi nĩ kwa ikinya rĩu, na ona kũrĩ ũguo iroiga kũrĩ honge ingĩ cia thirikari iramomora ibanda. Ningĩ nĩ turatharia manyũmba marĩa makĩtwo matarĩ na plan nĩ ũndũ nĩgetha andũ a Nairobi maikare wega matarĩ na any danger. Na nĩguo mũbango ũyũ ũgacĩre, andũ 300 arĩa makuaga na bodaboda na onjoria a miariro nĩ megũkorwo magĩthomithio ũrĩa mucii wa Nairobi ũngĩikara ũtarĩ muhatikano. Gũka icio ciothe ũrona town gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na thoko ya kwenderia, no rĩu makona town itarĩ na mbeca nyingĩ nĩkĩo moragĩra Nairobi. Kweheria muhatikano nĩ mamwe wa maũndũ marĩa Gavana Sonko eranĩire agĩka kambĩini ciake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.